Nĩ thikũ ya 10 kuma rĩrĩa tharĩkĩra ya mbere yatabanirio kaunti-inĩ ya Lamu na nginyagia rĩu aikari maraikara na gĩtangĩko kuona itoi icio no iramagagia. Ũtukũ wa mũthenya wa Jumatatũ, itoi ici iratharĩkĩire matũra ma Kilimani na Marafa, kũrĩa mwena wa Kilimani ciratigire ciacina nyũmba ithatũ, mwaki ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũndũ ũmwe atigwo na nguraro cia mahĩa. Nakuo Marafa, nyũmba ĩmwe ĩracinwo na arũme erĩ maroragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Sasa mimi kuona moto, mimi sikutulia, sikugoja kitu chochote. Mimi nilifululiza mbio paka kwenye kule nilikuwa nimelala usiku huo kuamkia leo. Sasa nikarudi mbio nikaambia majirani, kumechomeka kwetu. Hii nyumba inachomeka na hii inachomeka. Ile harara ya moto amenipisha kidogo. Tharĩkĩra ici nĩ ikoretwo ikiagagia ikari na njĩra nene na gũcũngĩrĩria amwe mathamĩre kaunti-inĩ ingĩ kũrĩ andũ a nyũmba ciao, ona gũtuĩka arĩa matarĩ na gwa gũthiĩ rĩu mathamĩire mĩtitũ kũrĩa marakoma. Na tumebikia serikali ulikuwa hajakuja, tulikuwa jana usiku hajakuja, wamekuja tu asubuhi na hakuna mtu zote tumeona. Serikali ichunguze, angalie nani amechoma hizi nyumba. Japokuwa bado hata vile tunaendelea kuyasaka, kunaendelea kutokea visa kama leo asubuhi walitembea kwa boma ya mkulima mmoja ambaye alikuwa ametoroka kwa boma yake sababu ya kiusalama. Wakaenda wakachinja mbuzi wawili wakawakula, na nasikia wakabeba wengine kupitia kwa boma nyingine wakaiba unga, kumaanisha kwamba watu bado wako hapa ndani yetu. Thĩna mũnene nĩ atĩ ona magĩthiĩ mĩtitũ no marakorwo na guoya na makaiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ, kuona itoi ici nĩ kwĩrorĩra thutha wa gũtabania tharĩkĩra ici. Sasa wewe hiyo nyumba imeshoma, kama anashoma hii wewe najua naweza kulala ndani ya nyumba, hawezi mpaka ulale nje. Endelea kufuatana nao majangili ndani ya msitu na kwingine na kuwatafuta. Tunataka turipoti tuseme kwamba tumekamata watu zaidi ya 10 ambao wanatusaidia kwa uchunguzi. There is a very well orchestrated program by whoever the perpetrators are to continue sporadic attack on the innocent people in Lamu, and that is why we decided to take a very decisive action. Gũkinyĩria rĩu andũ 13 nĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ici, harĩ aya 4 nĩ maabitha a rũhonge rwa GSU. Aikari rĩu maroria thirikari ethe njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na tharĩkĩra ici igũrũ rĩa mawatho marĩa ĩgathĩkĩire matũra ma kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.